Thank you. Thank you. Tafadhali tuketi. Baba wetu askofu, Baba paroko, Reverend Fathers, familia ya rafiki yangu marehemu Geoffrey Murugami Mwalimu, viongozi wote ambayo wamefika, Wakristo wenzangu, muliega tumukumi Yesu Kristo. Unenewa Yesu roka. Gai ni mwega. Na hindi ciothe. Gai ya iciarire. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũthikabu witũ niĩ ndoka tondũ mũthuri ũyũ ũkomete haha. Mwarimũ Geoffrey Murugami nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ. Twamenyanire nake mĩaka 30 ĩhĩtũkĩte. 30 years ago. Na niĩ nĩ njũĩ kũrĩmĩra ndũgũ. Na ngacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ ndona kanya ga gũka kũmugĩra ũhoro. Gũka kũmumagaria na gĩtĩo. Mũthuri ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno. Mũthuri ũyũ twamenyanire nake ndĩ DO wa Kĩamba. Arĩ secretary wa Gatala Farmers. Nĩ mũkũririkana. Na secretary wa Gatala Farmers. Mena chairman wetagwo Njũhĩgu, mũthuri wa harĩa Ndumberi. Nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa gũtũũria kambuni ĩyo. Kambuni iria ingĩ ciothe cia mĩgũnda, Boy Committee, Kĩamba kawaida, Gatono, ciothe ciairwo ikĩninwo. Mũthuri ũyũ na athuri acio marĩ nao makĩrũgamĩrĩra Gatala Farmers ĩkĩrũgama. Na twagĩa ndũgũ hau ndacokire ngĩũka ngĩtuĩka DO gũkũ Rĩmuru. Wĩra ũcio wa Ruto wa nyama choma. Kaĩ mbũri cia mũthuri ũyũ nĩ ĩrĩte nyingĩ. Mwarimũ ũyũ ũkomete haha nĩwe wokire akĩnjĩta gwake hwainĩ agĩta itũũra agĩtongoria tũgĩaka police post tũkĩrehe borithi ĩrĩa yaramũrangĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Na wĩra ũcio twarutire na mwarimũ ũyũ. Wĩra wake wa gĩthomo gũkũ Rĩmuru nĩ ũĩkaine. Ũguo tuge ciĩko cia mũndũ njega imũrũmagĩrĩra nginya matu-inĩ. Na nĩkĩo okĩte gũthikwo nĩ mũthikabu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake na wĩra wake kanitha-inĩ wa Catholic. Koguo niĩ ndoka twamũtara kwa andũ a Rĩmuru kũnyitanĩra na inyuĩ. Mũthuri ũyũ nĩ aranjũragia e thibitarĩ na ndĩracererwo. Na no ndĩraiguaga ndĩ na ngoro ya gũthiĩ kũmuona. Mũthenya ũmwe ndokire kwa ithe wa Njenga, ndũmwe wa Njenga kũmũcerera. Agĩcokia mũno. Akĩũria Gachagua na nĩ mũrata wakwa. Auma kwa ndũmwe wa Njenga na agĩũkĩra haha kĩrũme kabaru. Ngiuga no ndĩũka. No nake tũtiũragia Ngai kĩũria. Twĩtĩkĩrĩte wendi wake. The family of Mwalim Clement gĩtĩrai gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ. Ciana ciake. Tũcũcũ nĩ ndamuona haha tũcũkũrũ mũgitĩre gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ. Mũtũũrie rĩtwa rĩake. Nĩ wĩra ũrĩa mwega atũrutĩire. Na niĩ ndĩna wĩira Father atĩ mũthuri ũyũ ararĩ mũtana. Ũtana wake niĩ nĩ ndĩũĩ. He was very generous and very kind. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte atue atĩ nyama nĩguo twana ũrĩa mũnene mũno. Na nginya ciana ciake haha na tũcũcũ nĩ ciaruta kĩ? Wĩira.
kuba twine toto tsikire twagethie agikone kuri nyama akigiro karuharu gire kiyato dikwera kwaria muno akwe bishop